mbura nĩ njuru biũ rĩu nĩ hĩndĩ andũ maretha makũhanda kĩ nĩ arĩa mahandĩte na arĩa thayo na kũrĩ maretherera kĩrĩa makũhanda arĩa thayo ta wa Sipora marorania mĩangaĩ kana ngwacĩ mbembe kana mboco mbura ĩrĩkĩoma kĩoranagia makũhanda kĩ tũhande kĩ nĩ ũretia DK ĩrauma atĩa nduma kaba nduma reke hande nduma rita rĩrĩ o mũndũ na rwake ine Mũrang'a nĩkĩ gweka Mũrang'a kwagĩrĩte o biũ na andũ a Mũrang'a mageithĩke sana twageithĩka matongoretio nĩ mũhecimiwa wa kũrĩa Kanyanya-inĩ ũkĩaria ũhoro wa Mũrang'a ũmenye ndĩ wa Mũrang'a ona wa Mũrang'a ndahota kũingĩra ũguo njigue kabisi ratembea gũkũ studio njũragie mnaniuliza nini unaribu Mũrang'a rĩ Mũrang'a nĩ kwega kuo nĩ bũrũri mwega nĩ wĩkũragia kahũa na macani thiuaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ noguo no rĩu he thimũ ĩrahũthĩka wathĩ ũrĩhagĩrwo kũ thĩka na Mũrang'a the best county tondũ nĩwe ĩkuĩte one of the famous governor in this country governor athiaga ũguo nginya agatica andũ kamera wewe Mũrang'a ĩtagwo the land of great men and women the land of music cash crop music the land of innovators the land of bankers yes we are first in many yes absolutely no wega Mũrang'a kaheo gĩtĩo kĩayo na nĩkĩo nokĩo kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ noguo Gĩkũyũ na Mũmbi-rĩ kũu nĩkuo kĩhumo ine ona hĩndĩ gavana augĩte gũkũ nĩkuo Gĩkũyũ na Mũmbi maumire former governor na maratathi makwa marakanjwo ma mũndũ gwĩtwo Wanjakoya makoywo maũndũ make manyitanire auma nja wa mĩhĩrĩgo ya kaunti akĩrwo Wanjakoya aragia ũhoro wa hiti niĩ ndĩraria ũhoro wa nũgũ make maroywo nĩkĩ Fraudulent na nĩ gavana agĩtongoririe wega kũrĩa Mũrang'a no rĩu-rĩ Mũrang'a kuo nĩ gũkoretwo na tũndũ tũtũ twakĩrĩa nĩ cĩke nĩ kũvũrũte ira nĩ kũragĩire na kanyitanyitano na andũ kadhaa ndaigua nĩ marakarangirio nĩ kũringwo ngundi na kũrĩ gũkario cati nĩ irathinũkũkire he mũndũ auga cati yakwa yuma hũre bathi guothe ndiũndorio kĩniĩ mũndũ nĩ ekoraga na nĩ mbara ciothe ciambagia na mũndũ wĩ thutha kũrĩa ikarĩte thutha ciambagia haha mbere mũno arayuma harĩa thutha hama-inĩ harĩa thutha nĩho igua mũndũ arũgama auga nĩkĩ ũgĩtũrumĩra mũhecimiwa we ũragĩtũrumĩra mũhecimiwa nĩkĩ we tũrumĩre kwene ũragĩtũrumĩra atĩa gwitũ na mũndũ ũcio mũno mũno ndarũaga kũgĩaga angĩ rĩu me harĩa mbere mahana kamarenda gũkĩra marore nũ ũcio wĩ thutha ũranegena magĩthiĩ gũkĩra arĩa angĩ me mwena ũrĩa mageciria he mbara nao magokĩra akĩigua security kazi yanyu ni gani magatonyio kũndũ matauma maingĩre akagĩa na ũmwe ũgĩaga ũrũme wa gũtonya mwena ũrĩa ũngĩ agoka ahĩtũkĩte njukua ũcio agambe hau thutha mũrutei akauma kũrĩa purena rĩa agoka VIP nini nyinyi rĩngĩ haha ngingo yambĩirie rĩ
Yado tutako tuli arathime. Akoragwo na kariko keho. Ko kwanja ndu kirite kiyo gia kuria. Agikorwo wa irio no cionaga kehithari. Hau nĩho hako point. Ĩrĩa amba gũcemwo nĩ security. Akũhũra huku. Ukahana thamaki. Kuja hapa. Ukaya mundu kuria kwa nini unamushika na si yeye? Unamuuliza nini wewe? Aruothe rĩu magokĩrĩria ite. Othe magokĩrĩria ite. Na nĩ tũrĩ twacemania na mbara mũthemba ũcio. Tuthiĩte kũrĩa na Apostle. Kũ? O Mũrang'eo. The chairman. Gakĩrwo you need to accompany. Apostle. Ya nyũmba ĩrahingũrwo ĩrekwo housewarming. Na kĩhingũro kĩa nyũmba. Ndũkĩmũraga nĩ kũrĩ heho no nginya housewarming ĩgĩkwo. Muno gatangari. Heho nĩ ethanaga mĩena ĩyo. Heho kũu nĩ ĩrĩ ka ofici. Nĩ ĩrĩ ka ofici ĩkorwo ĩigĩire. Rĩu tũgakĩguthũka kũu na kĩmemia na Apostle. Apostle wa kanitha itũ tũgwo Apostle Kĩirũ wa kũrĩa Kayore. Apostle Kĩirũ mwathi kĩhingũro kĩa nyũmba. Twakĩguthũka na murano yake. O nĩ arĩ murano. Nĩ arĩ murano. Twakinya kũrĩa rĩ mũtabania wa igongona nake akanyitwo nĩ roho wĩtagwo wa Nywethi. Roho wa Nywethi. O family nĩ hagĩa mũndũ ũgũtuĩka MC. Nigetha matikarihe MC ũrĩa ũbatie. Aca gĩtaũ tũtingĩmũrĩha ngiri thate we. Karĩke kĩu aroka kwaria. O kwaria kũhe andũ ha kwaria. Kũhe andũ geography. Ona nĩ tũngĩruta ũcio. Ona ingĩkĩruta. Karĩrĩa ndakoragwo kũrĩa makanitha ma Nairobi ndekaga atĩa. Na hĩndĩ ĩyo Nairobi arĩ Aca. No ndakwenda MC. MC wanja arĩhwo. Ndakwenda MC wanja arĩhwo. Na we ndarenda kũrĩhwo. Akauga nĩ akwĩrutĩra. Macevu icio. Akanĩrĩra akauga atĩrĩrĩ. Nĩ ngũmũgeithia. Nĩ njũĩ twĩna andũ ageni a Nairobi. Twĩna Apostle tũkarũgama tũkageithania. Na ageni kuma Bari. Na Bari. Nginya Meru na Naikuru. Koguo tũkũrĩa twĩhĩke. Warubaga. Erobagoni. Warubaga. Na Ng'arua. Othe me gũkũ. Nĩguo twĩhĩke. Igongona rĩtiagĩikare. Tondũ nĩ mũrakĩona itu nĩrenda gũtuka. Na rĩa gũkũ rĩetheca harĩa. Ngari no mũkuire. No ciombirwo ng'ong'o. Koguo nĩ kwenda na gĩtĩo. Ndĩmwĩre geography ya mũciĩ ũyũ. Haha thutha. He mũciĩ wĩ kũu. Etagwo Ndico. Nĩ part of the family. Nĩ mũrũ wa nyina. Na mwena igongona. Ona ndarĩkĩtie kuuga nĩ mũrũ wa nyina. Bara. Yake. Magaĩirwo mũgũnda. Magĩtindĩka mũhaka. Nĩ mathongetie mũhaka. Rĩu haha akĩanĩrĩra. Mũgũthiĩ. Geography nĩ kwaria. Reke atarũgamĩte. Akoria atĩ wauga atĩa we mũtabania. Kwau. Whose permission? Apostle agagĩciria atĩrĩrĩ nĩ akĩrĩ maguta. Na maguta nĩ mahetwo gĩtĩo we. Reke arũgame. Orie agĩcool. Ahorerie situation. Na akaria gathũngũ hau. Na niĩ ngamenya haha. Haha no nginya harĩ tuthũka kĩũndũ. Twĩra kĩmeme tũgatigwo tũikarĩte thĩ. Tondũ nithuĩ tũkĩrĩ metha-inĩ ĩrĩa ya waheshimiwa. Ĩrĩa igagwo maĩ. Mwĩ harĩa high table. Ndiĩ kũrĩa cuba ĩraumire ya maĩ. Ĩrakongoria Apostle ngata. Ũrĩa watwĩtĩte igongona rĩ. Rĩu nĩ agũkĩrũgama. My brother nĩ akwambĩrĩria maũndũ marĩkũ maya. Na igongona no hĩndĩ rĩranjia. Igongona nĩ hĩndĩ twerwo ũhoro wa geography. Mũndũ ũngĩkorwo na ibata. Mũciĩ ũyũ tũrigainie. Mũndũ ũngĩkĩenda maũndũ ma withdraw and deposit. Gũkũ kwĩ handũ.
Aposto akiuga nä kå iramä o guo rä akä rore nä kä no cio agäikia kä rä a no cio aikia macuba kumbe he maikoroboni hau ici cia waya no ä må tegire ä gacoka ä kamå ita ngingo no cigagä rwo metha ä no ya waheshimiwa augaga mwena igoko rauga nginya nä må ramå ita Aposto rä u nä aitwo nä waya maikoroboni nä aitwo nä waya na he å rä a maikoroboni icio igambaga niä tondå ngä rä retired security guard ngakiuga rä u nä ihinda rå game ukaigua evacuate the area evacuate the premises Aposto nathi kå må nyita rä waya nä må itä te atä ngä mweherie na å rä a andå makungaga å guo må gä hena danger tarä u må ranga nä tå ronire aheshimiwa no maguthokagä rwo makagerio rungu må gathi må kungä te karä ndege marathi kå ingä ra Aposto nä arauma waya-inä ä må itire egucia akagatha andå meciria-inä o rakaya kumbe nä maikoroboni må tabania wa igongona nake rä nä anyitirwo nä ene må ciä akaririo hä no kwä rä te å guo kä ora gä kä rä tå rekerire kä rä a gä gå ikarä ra må tonye må ikarä re inyuothe hä ndä ä rä a kwä na igongona nä å koraga eticio icuririo kå u å rä rathiä gå curia acinyitä te o aciroretie kuo wewe iko nini må twagä te må no Aposto ona arahå ragä rwo thimå akahå rä rwo thimå akerwo wewe uko wapi the blue post acokete na Nairobi ona ndanahoithia ndarauga mahoya ma må ico ona macio ti ma må ico tondå ona ma mbere ndakä hoithä tie ndakoretwo aheata kiugo rä u augire murano yakwa gå gakä ra blue post I cannot ahå rirwo aciugo ya maä ngata ng'a na he å rä a cuba gä kå ringa må no ma DJ maya moraga makinya nä manatå ngana na maå ndå ma må themba å cio cuba gä kå ringa å riganä nginya kå rä a uma wonage marundurundu ta må ndå må iye thimå wa Times menyaga itherero na rå gå rå rä kå kauga nä wapä na å rä ca nä wa nä wapi nä thaa 8:36